Nĩ igongona rĩa gũtuga makũmi ma arutwo a grade 10 na ceki cia bursary. Arutwo aya makĩheo mweke wa gũthoma nginyagia marĩkie mathomo mao matekũrĩhwo na ndururu. Gĩthomo kĩao gĩothe gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF ya Gatũndũ ya rũgongo. Chania High School. Aya nĩ amwe a arutwo arĩa marakũngũĩra. Amwe aciari guothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mahũthĩirio nditi ya gũthomithia thutha wa arutwo othe a ndĩ kũheo ciringi 7,000 mahote gũthoma matekũingatwo. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ti kwega, nĩ kũru mũno tondũ na mbura ndĩrĩga kura na kwĩna kang'aragu, koguo ũguo ekĩte akahe aciari bursary nĩ ekĩte wega. Tũrarĩ harĩa thĩ biũ, tũrarĩ harĩa thĩ, no Ngai wa muoyo ndanatũtiganĩria. Mũrutwo o wothe aihũria fomu ĩrĩa aihũria, waihũria fomu ũkamenya icio nĩ 7,000 iria kĩgĩna kĩa NGCDF gĩgũkorwo gĩgĩkũhe. Aciari makũngũĩire ikinya rĩtwa ũtheri muoneku, makiuga nĩ maratete mwĩhoko wa gũthomithia ciana ciao, makĩria thutha wa mawĩra gũkundera na mĩhuko kwaga kĩndũ. Wa kwaũra mũciari mũrigo wa gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe cia Gatũndũ ya rũgongo nĩ ciacoka cukuru, makĩria inyitĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Nginya na mĩikarĩre-inĩ ĩrĩa tũraikara thaa ici tũtirĩ handũ hega, ta ithuĩ twambĩtie kũrera, ta ithuĩ tũrambia kũthomithia, nĩ tũramakaga mũno kana nĩ tũkũhota gũtwara ciana citũ thukuru. Nĩ ũndũ mwega kwĩ ithuĩ Gen Z atĩ tũtirahota kũrĩra mabarabara-inĩ tũkaingĩrĩra drugs na njohi, atĩ nĩ tũratuĩka na itanya rĩa gũthoma, na twathoma tũgatuĩka a kũhingũka kũrĩa ũguo mbere, tũgathiĩ colleges na universities na tũgatuĩka a gũthoma na tũkagĩa na kĩndũ tũragaya twĩ ta Gen Z. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũrũgamĩrĩri wa mathomo mwena ũyũ Peter Ngũgĩ akĩũria aciari gũthũrima na gũteithia ciana ciao gũcenjia mĩgendere yao thutha wa ciĩko cia aingĩ gwĩkuruhania na ndũgũ cia hũra ũmwe kuongerereka. Aciari nĩ ahatĩrĩrĩku mũno tondũ ona nĩ ũrakora rĩngĩ ona andũ nĩ megũthiĩ maracaria gĩbarũa gũtirĩ, mbeca gũtirĩ, tũgombe tũrĩa tũrakamaga tũtirauma kĩndũ, irio cia ng'ombe cigĩte goro, koguo tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. Rĩu arona tondũ aciari nĩ mahĩmbĩirie gĩthomo biũ, arona amahũre njeki na kũmongerera mbia kuma ciringi 5,000 twakinyia 7,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.